Keti. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Karati na Mathira, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Evangelist Gacheru. Jesu nĩ Mwathani. Nĩahonoketie na akarĩithia ngoro yakwa. Nĩndĩmwenda nĩ tondũ nĩanduĩte mwana wake. Ona maandĩko makauga thĩinĩ wa buku ya Johana, arĩa othe mamwamũkĩrire nĩametĩkĩririe gũtuĩka ciana ciake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Koguo ngakĩra andũ niĩ ndirĩ ndungata nĩ tondũ ndĩ mwana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya mwana na ndungata. Bwana asifiwe. Ndungata ikaraga kwa mũmĩathi, ona angĩgimarĩra kuo na akinye ihinda ahikanĩrio ro kũu, ona etĩrwo baba kũu na guka, gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka mwana. Mwathani arogocwo. Ndũkĩngĩthire mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie wĩ ndungata kana ũrĩ mwana. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ wega twĩtĩkĩre gũciarwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩhoto gĩa kũgaya. Nĩ tũratwarana. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ziba. Hĩndĩ ya Daudi oririe kana nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ angĩmwĩka gĩko kĩa ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan. Andũ nĩ macaririe mũndũ mangĩtwara kũrĩ Daudi no makĩaga. Mũndũ ũrĩa monire ũrakuhĩrĩria famĩlĩ ya Saũlũ monire no anga Ziba. No Ziba arĩ ndungata. No nathiĩ ona ageria kũhĩngĩcithania ndeto ũrĩa ageragia kũhĩngĩca Daudi. David remained firm. Na akiuga, does it mean there is nobody remaining in the house of Saul? Bwana asifiwe sana. Na rĩu mũndũ wariganĩire na agakorwo arĩ kĩonje na agatũra bũrũri warĩ wa thĩna na agatuĩka thĩna onake, ũcio nĩwe wacokire gũthiĩ kũgaya. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Ndungataga parish ya Kĩrũgũya kũrĩa Kĩrĩmara East Presbytery Congregation ĩtagwo Gĩthioro. Kũu nĩkuo Mwathani ahete ũtungata ta mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩrahetwo ngeithi nyingĩ nĩ andũ aingĩ. Cia mbere nĩ LCC ĩrĩ yothe. Cia kerĩ nĩ district igĩrĩ iria ndeithagia. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ activities iumethiĩ na mbere ũmũthĩ. No district ndamera ndigakorwo hamwe nao. Marakĩnjĩra wathiĩ Karatina ũgathiĩ na ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani. Mwaciamũkĩra. Icio ingĩ nĩ cia mũtumia wakwa na mũirĩtu wakwa. Onao marĩ kũrĩa nao mathomaga kanitha wĩtagwo PCA Kĩamũruga. Na twoka nĩ manjĩra njoke ndĩmũgeithie. No ndĩ na mwanake tũgũkĩte nake. Ndiĩ kana ndĩ harĩa arĩ no arũgame oe guoko igũrũ tu. Ũcio etagwo Ian. Nĩwe ũndehire. Thank you. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa Gacheru rĩa gwetwo gũkũ ti igeni. Noguo ũrageria gũtaũkĩrwo. Noguo kũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. I'm a younger brother to Peterson. No nĩ mũrakĩona. Nĩ mũrakĩona nĩ atherĩkĩire karia wega biũ. Niĩ rĩu ngĩgĩkora karĩ gathiru. Mwathani arogocwo. No Ngai no mwega. Nĩ tũtũrĩte thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tuĩkire mũhunjia, ndiũĩ kana hau nĩho koro yakwa yoimire. No nĩ ndekorire ona niĩ ndĩ ndeto-inĩ ĩno. Na niĩ ngĩgĩthiĩ Kĩrũgũya. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa invitation ya gũka ikaro gĩkĩ through mchungaji. Mchungaji ndamũmenyire mĩaka mĩingĩ mitandao-inĩ. Na ũma nĩ atĩ kaba kwaria ũira wa mchungaji. Tũtirĩ twacemania nawe live. Over 10 years kwa mtandao. Na rĩu nĩ twagĩcemania. Thank you patron na wazee wa kanisa na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe kiugo kĩa Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ twagũtĩĩa
Thengio nĩ gũtwenda na gũtũmenyerera amũkĩra ngumunogoci. Ngai mwega ũgĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mĩaraho ĩno mĩega. Mwathani ndahoya roho waku mũtheru Jehova Ngai atũteithie gũtaũkwo nĩ mũgambo waku Mwathani, nĩgetha tũhote kũwathĩkĩra Jehova Ngai na gwĩka kũringana na wendi waku Mwathani. Niĩ ndungata yaku ndahoya Mwathani hũthĩke ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ogetha mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na rĩtuĩke rĩa kwambarario. Nacio ciana ciaku Mwathani rathimĩke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. No ũhũrĩre Jesu rũhĩ tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ kiumia kĩa youth na nĩ thengi tondũ wa you have a very strong youth. Nĩ ngũria strategy nĩgetha ndĩmĩtware Kĩrũgũya. Ndingĩthũra kũiya kaũndũ tondũ na mũrĩ mbere itũ. Ithuĩ no tũragerageria. Mwathani arogocwo. Na njuge atĩ youth makoretwo magĩtũririkania inspired to speak. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gũtindĩkĩrĩrio warie. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ abocagwo arie ona egũkirĩte agatuĩka wa kwaria. Kwena nĩ nguga Mwathani arogocwo. And we are living a time bũrũri wĩna maũndũ maritũ marahĩngĩca andũ ethĩ, maũndũ maritũ marahĩngĩca families, maũndũ maritũ marahĩngĩca athuri na atimia. Ona gwakinya ihinda tũkambĩrĩria kweherera Ngai ũrĩa watwĩtire kana ũkristiano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, na tũgeka tũgĩcokio nginya na thutha twĩke maũndũ mamwe marĩa twatigire. Bwana asifiwe. Na ndeto ici tũkaigua guoya gũciaria kana thoni gũciaria. No niĩ ndĩciaragia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩa twoimire na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire kũrĩa tũgerete. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ngwenda kwaria ũhoro wa moved by spirit, God's voice through man. Moved by spirit, God's voice through man. Kana gũtindĩkwo nĩ roho wa Ngai na nĩgetha mũgambo wa Ngai naguo ũkinyĩre andũ ake. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũririkana mũndũ wĩtagwo Ezekiel, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ akĩoywo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. He was carried by the spirit of God. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel nĩgetha ataũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai endaga kũmuonia, no nginya angĩambire kweherio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kĩũmbe, oyo nĩ roho wa Ngai nĩgetha ataũkwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mwathani arogocwo. No ngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Korinitho yaragia ũhoro wa atĩ namo maũndũ maya matingĩmenyeka nĩ mũndũ wa kawaida tiga no ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na koguo nĩ wega kuuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ũnabii kana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gũkinyĩra andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũico. Bwana asifiwe. No tũgerie gũcaria, I think last year, or I don't know kana last year but one, hĩndĩ ĩrĩa ayuthi maragia ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra injiri ĩno, kwaga gũconokera. Bwana asifiwe. I'm not ashamed of the gospel. Bwana asifiwe sana. Na Mwathani rĩrĩa Paul augaga I'm not ashamed of the gospel. Araigwo tondũ wa rĩrĩ, because the gospel, it is the truth. It is the final. Bwana asifiwe sana. The gospel nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte macokio rĩa mathĩna mothe marĩa tũkoragwo namo. Everything is in the gospel. Icokio rĩothe rĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo nake Danieli hĩndĩ araria ũhoro wa gũtaũkwo, understanding, agathoma mabuku na nĩgetha ataũkwo na agĩe na ũũgĩ ona atuĩke informed, tondũ Ngai nĩendaga mũndũ wĩna ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana kanitha. Ngai nĩendaga mũndũ wĩna kĩ? Wĩna ũmenyo. Na ĩkĩrĩpo tuiga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ,
nimetĩkĩrĩtio kuona wala wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya nĩ tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ andũ aga kũmenya ũrĩa mbara yagĩ nĩ kũrũo, twaga ũmenyo wa mũtũra tũratũra. Ona ũngĩthiĩ kũrũa mbara ũtarĩ na ũmenyo wa mbara ĩyo ndũngĩtobora mbara-inĩ. No nĩ kũragwo ũkũragwo wĩ thĩinĩ wa mbara. Bwana asifiwe sana. Nimetĩkĩrĩtio kuona wala wothe ona mĩtego ĩrĩa. Kuona wala wothe, the hidden truth. Bwana asifiwe. Wala wothe ti ũgĩ. Na njĩraga nĩ kũrĩ tofauti ya ũgĩ na wala. Tondũ mũndũ wa wala nĩ ũrĩa ũhĩngĩcithagia maũndũ nĩgetha eteithie kũhĩtũkĩra weũ. No ũgĩ nĩ wa gũteithia andũ othe. So shaitani kĩrĩa ahũthagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha atũhĩngĩce nĩ wala. Mwathani arogocwo. Harĩ athuri ndathiĩ kĩrũgũyo ũguo itaikarĩte mũno nĩ ndakorire andũ metagwo agacicio. Na andũ acio mokaga magakũrũgamia, makambia gũkũhe ndeto, akamba gũkũhĩngĩca psychologically, agacoka agakuonia gacicio, agakwĩra mathĩna maku mothe me haha. Rĩu agakĩrehe ũnabii wa gĩthemba we. Ũnabii. Bwana asifiwe. Finally akaitha gacicio haha, he ũndũ egwĩka, gacicio gakaingĩra shati-inĩ yake, agakwĩra atĩ nĩ kaingĩra mwĩrĩ na ũrutirwo. No ũngĩkũruta na gũtware harĩa ũgwĩka atĩa. Na nĩ matunyire andũ mbia mũno. Mwathani ũrogocwo. Ũcio nĩ wala. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo ũcio mũriganĩtio mũngeithire ũmwĩre menyerera mũndũ wa wala. Mwathani ũrogocwo. Bwana asifiwe. Nimetĩkĩrĩtio kuona wala wothe wake na mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Bwana asifiwe. Ũngĩona mũtego wage gũtegũra, wage gũkũnyita, nĩ ũkanyita ciana ciaku. Nĩ ũkanyita arĩa marĩ thutha kĩ? Thutha waku. Reke ndige gũthiĩ mwena ũcio mũno. No Danieli akĩambĩrĩria gũtuĩria gũthoma mabuku nĩgetha atuĩke informed na amenye the truth. Na nĩgetha agĩcoka gũtuĩka inspired nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai akorwo nĩ mũndũ wĩna information. Because information is, Bwana asifiwe. Information is, when you are not informed, you are in danger. Not before. Danieli etĩkĩrĩke atuĩke vessel, atuĩke kĩndũ gĩa kũhũthĩka nĩ Ngai rĩ, no nginyagia nake angĩemenyereire. Na nĩkĩo ngĩrora Danieli chapter number 1, Mariko marauga nake mũthamaki agĩtũmana akiuga etherwo andũ ethĩ. Andũ ethĩ. Mwathani arogocwo. Wanalika. Bwana asifiwe. Inua mkono wako kama ni mwanalika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mũthamaki akiuga nĩ njetherwo andũ ethĩ. Andũ aya ethĩ oigire atĩrĩrĩ, nĩ andũ mena information, nĩ andũ mena ũgĩ, andũ mena skills, andũ mena science, andũ mangĩthomithĩka na nĩgetha mahũthĩke, nĩgetha mathiĩ maikarage nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Na Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego nĩ andũ arĩa mambire kuoyo. Mwathani arogocwo. Na ngũririkania ũndũ ũmwe, that these gentlemen, they were not Babylonians. Kũu nĩ gũthiĩ mathiĩte marĩ ngombo. Na mabũrũri wa kombo, mũthamaki agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ kũrĩ maũndũ megwĩkwo. Ũndũ wa mbere, nĩgetha metĩkĩrĩke na mahũthĩke thĩinĩ wa Babylon, andũ acio mambe macenjio language yao, mathomithio kĩ-Babylonian, mathomithio rũthiomi rwa Akalidei. Mwathani akumio. Mathomithio kĩ? Language. Language nĩ kuga atĩa?
language nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkorwo gĩkuĩte identity ya mũndũ. Identity. Ũkamenyeka ũrĩ ũ. Ngiuga njĩtagwo Mwangi, gũtirĩ mũndũ ũtanamenya mũndũ ũcio no wa mũrĩma. Huyo mtu na kutoka muri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũngĩthiĩ Nyanza, ũthiĩ coast, uga wĩtagwo Mwangi, Irongo, na marĩko mangĩ. Na Maina, Gacheru. Bwana asifiwe sana. Itajulikana huyo ni wa kutoka wapi? Mlima. Kwa hivyo andũ aya magĩcenjio marĩtwa, no ngĩrora marĩtwa marĩa macenjagio maheo ma Babylonians nĩ marĩtwa mararingana na ngai cia Babylon. Rĩtwa ngĩrora ũcio. No marĩtwa marĩa marĩ na mbere marĩtwa marĩ na identity ya andũ a Hibrania. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa mũriganĩtie, menyerera identity yaku. Rĩtwa ngĩrora ũcio. Na nĩnjugire rũcinĩ ndauga ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana ciana marĩtwa ma ciana ibatithio nĩ wega gũtuĩria mũno. Rĩtwa rĩu riumĩte kũ? Na ndaheana ngerekano he mũtumia wangorire Kĩrũgũya agĩũka akĩhe rĩtwa rĩa mwana rĩrĩa ekwenda abatithio. Na tondũ kwarĩ Saturday ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ ndikuoya. Ndambire kũmũria kwĩra ararutire. Akĩnjĩra no kwera aiguire rĩrĩ rĩega. Kwa hivyo hiyo jina halikuwa uko wao. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩtwa rĩkoragwo rĩoete kĩ? Identity. Praise the name of the Lord. Rĩtwa twarana. Rĩtwa rĩu rĩaringanaga na Gĩithĩramu. Na kũu ngĩmwĩra rũciũ kĩroko mbere ya mabatithĩtio ũkandehera rĩtwa rĩngĩ. Agĩthiĩ agĩcenjia na akĩndehera rĩtwa rĩngĩ. Na mwana akĩbatithio. Bwana ape sifa. The name is very important. Mũthamaki akiuga andũ acio nĩ macenjio kĩ? Marĩtwa mao. Nĩ mathomithio still the language ya Babylonian. Nĩ tondũ wa communication. Na nĩgetha matuĩke teachable. Nĩgetha mathomithio maũndũ ma kĩ? Ma Babylon. Maũndũ maya mothe marekwo nĩkĩ? Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego marekwo maũndũ maya nĩgetha mahote go fit thĩinĩ wa Babylon. Number 3, macenjerio diet, mũrĩre wa irio. Tondũ irio nacio nĩ cionanagia identity ya mũndũ. Nĩ cionanagia the culture on a tradition. Wagwetwo gĩtheri, tumenyaga nĩkĩ? Gĩtheri nĩ kĩa mlima. Haleluya. Na tukisema omena, halo, tunajua ni wapi? Mwathani arogocwo. So makĩrwo nginya gĩa kũrĩa nĩ macenjerio. No rĩrĩ ngagoca Ngai. Daniel chapter 1 and verse 8. Maũndũ maya mothe mekĩtwo nĩgetha andũ aya macenjio maikare kĩ Babylonian. Daniel akiuga atĩ nĩ ndarega gwĩtukania. I have refused to defile myself. Niĩ ndigwĩtukania na irio cia nyũmba ya mũthamaki. Ona njenjetio rĩtwa niĩ ndigũcenjia identity yako. I'm speaking to the youth this afternoon. Nĩ wega kũmenyerera identity yaku. Wajoin university, wathiĩ kũrĩa ũrĩandĩkwo wĩra, nĩ ũgũkora andũ maumĩte mĩena ngũrani ya bũrũri ũyũ. Andũ mena mĩtugo na mawĩtĩkio mataringaine na ũrĩa ũreretwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. So youth, be careful. Ona to youth, ona ithuĩ. You know, I'm very poor in language. Mchukaji kũrĩa Kĩrũgũya ndathiĩ. Rĩu nĩ gĩcũgũ. Thimũtiũrĩa mũndũ gwĩtwo matha wa Ngarĩ wa Karũa. Thimũtiaragia aba. Maragia aba. Njũragio nĩ ndũrĩa ndũrĩ wata kwaria gĩgũkũ. Nĩ tondũ thiaga nĩ kandĩramenya aba yĩkĩ. Rĩu niĩ nĩ ndaremirwo. Rũmĩrĩro wakwa nĩ rũritũ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjio na ihenya mũno. And the more ũngĩcenjio na ihenya, no it's the same ũngĩcenjio thĩ culture yaku ĩngĩcenjio na ihenya mũno na wĩtĩkio. Bwana asifiwe. So you must be careful. Mwathani arogocwo. Na kuzo Daniel hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mahingire arega gwĩtukania, he became a vessel. Agĩtuĩka kĩndũ kĩega
agituika munabii riu ungihuthika ni Ngai gukinyeria andu a Ngai ndumiriri ya Ngai. Mwathani rogo ucio akiambire gutuika inspired na nikwenda kugweta maundu maigana ona. Twabe turania atiriri, unabii waumire ku? The divine origin of prophecy, because prophecy does not originated from human initiative or imagination. Ti mundu arehire, but it was initiated by God alone. Praise the name of the Lord. Ugu ni kuga atiriri, hindi iria munabii aria kana hindi iria kiugo kia Ngai kiaria, it perform the will of God. Kihingagia wendi wa Ngai. Na nikio maandiko mangĩ imuga thĩinĩ wa buku ya Isaia atĩ Ngai ndakarekeria kiugo gĩake gĩthiĩ kiume gĩcoke kĩmũcokerere gĩtahingĩtie wendi wake. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ kiugo gĩa kũhonia kiumaga no kũrĩ we no honia, na kĩarĩkia kũhonia gĩkamũcokerera kĩhingĩtie wendi wake. Praise the name of the Lord. And the word of God, kana kiugo kĩa Ngai no nginya kũngĩgĩa na cano from God to man. There must be a channel. No nginya kũngĩgĩa gĩkũhĩtũkĩra kũ? Gĩkũhĩtũkĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai, gĩkũhĩtũkĩra kũrĩ we. Mwathani rogo ũcio. Bwana Yesu asifiwe. It is through you that God speak. Mwathani rogo ũcio. Like now, I'm holding this mic. Is it the mic speaking or am I the one who is speaking? Nini ndĩrarĩka microphone ĩraria? Getinie no nä ndwä ratå må kinyä nä horo. Mwathani rogo ũcio ndũkigĩte ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩ be a vessel to be used by God. Praise the name of the Lord. One time tondũ andũ nĩmageretie gũcenjia maũndũ, I got a chance to visit State House. Hallelujah. Na twagĩthire State House na twarĩ atongoria kanitha tofauti. Mundu mwerere aragia, one of gentleman na ndakĩrĩ mundu wa Ngai arĩ mũciaca. Atwĩrire atirĩrĩ, na twarĩ kĩndũ andũ, twarĩ andũ ithatũ in that tent, twarĩ andũ ta 5,000 kutoka mlima. Hello. Praise the name of the Lord. Atwĩrire atirĩrĩ, the voice of a king is the voice of God. Bwana asifiwe. May I repeat it? The voice of king is the voice of Is it true? My brother, it is not true. Not true. Bwana asifiwe. Na gĩũria andũ twariganĩte ma bishop marĩ hau ngĩmoria gwakinyire hau rĩ atĩ mũgambo wa mũthamaki nĩguo mũgambo wa Ngai. Because I know that the word of God is final. Na mũndũ wa Ngai aria, the voice of church is the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Kũu nĩ tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Tũraria ũhoro wa mũndũ kũharĩrĩrio nĩgetha ataũkwo nĩ maũndũ, arie the truth, arie wendi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Praise the name of the Lord. No ekuga atĩrĩrĩ, and that number 2, nĩgetha unabii ũkinye kana nĩgetha tũhũthĩke, nĩkuga God uses holy vessels. Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtheru. Na nĩkĩo maandĩko mangĩ mauga, the book of Timothy maugaga atĩ thĩinĩ wa nyũmba yothe nene nĩ kũrĩ indo nyingĩ, nĩ kũrĩ cia mbaũ, nĩ kũrĩ cia thahabu, nĩ kũrĩ cia rĩũmba, nĩ kũrĩ cia betha na irĩkũ ingĩ na icio ingĩ ciothe. No maandĩko makauga na rĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩngĩtheria Ngai no akĩhũthĩre, no kĩhũthĩke for his own purposes. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ indo icio ciĩ thĩinĩ wa nyũmba, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ibato kĩndũ o gĩothe nĩ kĩrahingia gĩtũmi gĩakĩo. Ndũngiuga thani ya rĩũmba ti ya bata tondũ hena ya ngirathi. Ibato ciothe nĩ igwĩkĩrwo irio na irĩrwo na nĩ theru, nĩ cia bata. Hallelujah. So nĩ wega kuga atĩ Ngai hingo ciothe
aratwĩta tũtuĩke atheru nĩ tondũ we nake nĩ mũtheru no nginya tũthere nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha tũhũthĩke nĩ Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. We are called to continue speaking God's voice. Twĩtĩtwo nĩ Ngai tũthiĩ na mbere gũkinya ndũmĩrĩri ya Ngai. All of us. Tũtegũtana nĩ mũtongoria, mũndũ o wothe nĩ mwĩte nĩ Ngai. Na nĩgetha akinyie mũgambo wa Ngai kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Danieli etwo nĩ Ngai akĩmenyerera nĩgetha atũre aragia ũhoro wa Ngai. Na nĩ kĩroko nĩ ngũririkanaga mũndũ wetagwo Prophet Isaiah. Thĩinĩ wa Isaiah 1 and verse chapter number 6. Gũgĩkinya handũ Isaiah akiuga atĩrĩrĩ. Akiuga hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire, I Isaiah, I saw the Lord. Kũrahoteka atĩ gĩkuũ kĩa Uzia nĩ kĩratũma mũndũ wĩtwo Isaiah one Ngai. Bwana asifiwe sana. I did some studies nĩgetha ndaũkwo nĩ ũndũ ũyũ. And I noted something. Na mũndũ wĩtwo mũthamaki Uzia. Atĩ Uzia nĩ gwakinyaga ihinda akambĩrĩria kũruta magongona arĩ we mwenyewe. Na any prophet who dare go question maũndũ marĩa Uzia ekaga nĩ kũragwo moragagwo. And Isaiah we ndaragia. And ngĩciria mũndũ wĩtwo Isaiah nĩ arĩ na close relationship na mũndũ wĩtwo Uzia. Na koguo nĩ agĩceragĩra mũthamaki Uzia State House o ũrĩa angĩendire. Bwana Yesu asifiwe. No hĩndĩ ĩrĩa akuire Uzia arĩkia gũkua, Isaiah maybe security, the privilege iria arĩ nacio nĩ tondũ wa mũthamaki Uzia, all the privileges igĩthira. Hallelujah. Na nĩo atambũrire, nĩ ndetirwo. Na nĩo aruga atĩrĩrĩ, ndũranagia na andũ ehia na ndimenyaga. Bwana asifiwe. Akĩhutio na ikara rĩhiũ mĩromo yake. Na nĩo agĩtumũra kanua akiuga, here am I, send me. Meaning, he was ready now to accomplish the purpose of God, the purpose of his calling. Praise the name of the Lord. We are called to continue speaking God's voice all the time. If at all we are alive, we have been called. No do agatatu. Nĩgetha twarie toici nĩakana. Nĩgetha twarie toici, we must be inspired by the Holy Spirit. Roho Mũtheru no nginya agĩtũtongoria. Jesu akĩra arutwo ake wega atĩrĩrĩ, ndikamũtigana ciana cia ngoria, no rĩrĩ nĩngamũtigĩra mũmũteithia, nake nĩwe Roho Mũtheru. Na thĩinĩ arĩkia kũma commission thĩinĩ wa Matthew 28 verse 19, arĩkia kũmera, go into the whole world and make all the people my disciples. Immediately, Acts chapter number 1, akĩmera atĩrĩ, don't leave Jerusalem. Mũtikae kuma Jerusalem, mũtamũkĩrĩte kĩheo kĩrĩa ndamwĩrĩire. And that is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. And so, chapter number 2, ya Acts, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ makĩambata kanyũmba ka igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga, Roho Mũtheru agĩũka akĩũmba igũrũ rĩao, na makĩambĩrĩria kwaria othe makĩiyũrio na Roho Mũtheru, na makĩambĩrĩria kwaria na thiomi ingĩ njerũ. Bwana Yesu asifiwe. And immediately, ũngĩthoma, the ministry started. Bwana asifiwe. He mũndũ wetagwo Peter, one of the disciples, ũrĩa nyonaga arĩ na weaknesses. And I wonder, ũrĩa Peter angĩhokeirwo the gospel, kana ũhoro wa kwana makanitha, ena mathĩna marĩa arĩ namo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrutwo. No hĩndĩ ĩrĩa aiyũrio na Roho Mũtheru, nĩwe wambĩrĩirie ministry na njĩra nene. Na gĩũkaga ikiugaga akĩhunjia gũkĩhonoka andũ 5,000. Mwathani rogocwo. Because he was inspired by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. He was bold enough to study firm. Ukisoma chapter number 3 and verse 19,
Hedrere kile konia kioje. Mariko magai moigaga arama bego question na kumavu na kwabire korani ciuria nyingi. Peter arogamia kimera atiriri. Repent now and be converted. Hallelujah. No ririkana Peter. Kare keguoya kiuru muno. Mwathani arogocwo. Nimutirarikana agikana Mwathani Jesu Kristo. Tutirakirekirie Easter. Icio ndeto no irigane na hinya muno. Bwana Yesu asifiwe. No hari ararugama mbere ya andu aria maregire Jesu akamera atiriri niki kiratuma mumake tare hinya wa Ngai watuma mundu uyu etware. Jesu na muraregire no watuma mundu uyu etware. Mwathani arogocwo. Na koguo akera andu mwirire imehia manyu na mugaruruke na nigetha mugie na ururumukio ungi mweru. Chapter number 4, the same Peter aiyurite ni Roho Mutheru. Mariko marauga nake Petro aiyurite ni Roho Mutheru akihunjia kiugo kia Ngai, ndumiriri ya Ngai, akimahe uhoro wa Ngai omereirie. Bwana asifiwe. Because hindi ya waiyurite na Roho Mutheru, hindi watu ka inspired by the Holy Spirit, there's no point of fearing. Hati uhoro wa gwitigira. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot be ashamed of the gospel while being inspired by the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe. Ciuria ithatu ngwenda wiyurie ukiinuka. Number 1, are you allowing the Holy Spirit to move you? Ni uretikire Roho Mutheru agutindike agutware nigetha uhuthike ta vessel ya Ngai. And number 2, are you living in holiness, ready to be used by God? Because we must be holy. And number 3, are you speaking God's voice or your voice? Are you speaking God's voice or your voice? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tusimame tuombe. Kai Jesu ni mwega, twendete o nioimile iguru agioka guku niatheshi niaduna niathenirio akiura gotondua niena niendaga munoto eromeya oria werira kamuyupya nandage temudu mweteketie no amo nageo iko. Ningetaka ushikue dakika moja, dakika mbili, mwambie Bwana ungetaka kutumika kama chombo chake. Mwambie Mungu, na ningetaka unitayarishe ili nikaweze kunena yale ambayo Bwana umetia kwenye kinywa changu, katika jina la Yesu Kristo. Ela mwathani negwenda mwathani kuhuthika ta kindu giaku Ngai, ningwenda mwathani wikire kiugo giaku mwathani thini wakwa Jehova Ngai, nigetha mwathani ngahotaga kwaria mugambo waku mwathani kuri andu aku Jehova Ngai magateithika thini wa itũra Jesu Kristo. In the mighty name of Jesus, remember that the Bible is the authority. Thini wa itũra Jesu, kiugo kia Ngai ni kiri hinya, to kiugo kia Ngai ni Ngai we mwenya atumire kiugo nigetha gikahingagie wendi wake thini wa miturire itu thini wa itũra Jesu Kristo. Maandiko makuu ndakare kile kiugo kia Ngai na kio etikire kimucokerere gitahingie wendi wake. Ndahoya muthenya wa umuthi ati Ngai arore kile kiugo thini wa muturire waku na gya kihingie ureke watete kuhingia iguru ria muturire waku muthenya wa umuthi thini wa itũra Jesu Kristo. In the name of Jesus.
I pray that we may be informed by the word of God this afternoon. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũcokera ngatho Mwathani, twagũtĩĩa. No wega tondũ Mwathani wa gũtwarĩria na gũtũririkania tũrĩ indo ciaku cia wĩra cia kũhũthĩka. Ona Mwathani tũkaragia mũgambo waku Mwathani ũgakinyĩra ciana ciaku, nĩgetha nao Mwathani magatuĩka agũteithĩka kũhĩtũkĩra we. Nĩ ũndũ ũcio twaku Mwathani, tũteithie Mwathani gũtũũra na ũtheru Jehova Ngai, nĩgetha Mwathani tũhũthĩke nĩwe. In the name of Jesus Christ we pray and we give thanks. Amen. Tumuhurire irohe rĩngĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra Roho wa Ngai agũtũmire na tũtũmwĩrire arathimwo. Ubarikiwe, ubarikiwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe, na sisi tubadilishwe na neno lake Bwana. Ninathoma kau